wega. Tondu ngorereire maundu maiganona ati mundu angikorwo ndarahota gweterera ni oranagwo na kirathimo giake. Mundu aremwo ni gweterera ni agiaga na meciria maingi. Na rĩrĩa tũraria na andũ amwe nĩ wonaga nĩ maragĩa na stress na depression nĩ ũndũ wa kwaga gweterera. So ũgakora mũndũ nĩ agĩire na hĩkĩ ya maũndũ nginyagia ya develop yatuĩka stress ndĩgathiĩ to the level ya gũkorwo depression. Na ũndũ ũcio ndĩrona nĩ wega tũwarie tondũ nĩ ũgũteithia andũ aingĩ mũno. Hihi nĩ gweterera ta maũndũ-inĩ marĩkũ? Tondũ nĩ harĩ gweterera hihi kũhika, nĩ harĩ gweterera kũgĩa capital wanjĩrĩrie biacara, kũgĩa mbeca, nĩ harĩ gweterera kũgĩa gakari. He mũndũ ũrenda kũgũthiĩ shortcut athiĩ aingĩrĩte ũndũ-inĩ, rĩngĩ he mũini ta ũrĩa hihi ũratwĩrorera aini nĩ mendete tabarĩra ĩno mũno, ndarenda gweterera, arenda gũthiĩ ahitĩte. Arũgĩte kuo. Gwĩ gweterera maita matatũ, na ngwanjĩrĩrie na kwaria igũrũ rĩa gweterera o gũtiganĩte. Kwa mbere, hena gweterera kwa mbere nĩ hĩndĩ ĩrĩa mũndũ areterera mũndũ. Ndiĩ kana hihi nĩ gweterera mũndũ kana hihi nĩ gweterera kĩ. Tũngiuga ti gweterera mũndũ acini mũndũ ũroka, no gweterera mũndũ rĩrĩa arakũhĩtĩria. So ũgakorera mũndũ nĩ arakũhĩtĩria kana rĩngĩ nĩ mũrahĩngĩcana haha na harĩa. So ũkona no nginya weterere mũndũ ũcio nĩgetha agĩe kana mũgĩe na kũiguanĩra. Koguo hena gweterera kwa mbere gwĩtagwo interpersonal patience, gweterera mũndũ nĩgetha angĩkorwo mũndũ nĩ akũhĩtangagĩria maita maingĩ rĩ, no ũikare wetereire nginyagia mũthiĩre wake ũkagarũrũka. Koguo nĩ kũrĩ na maũndũ marĩa hihi tũngĩkiuga atĩ macio nĩmo mau, kana hihi he maũndũ maingĩ thĩinĩ wa mũtũrĩre marĩa mwĩroreria angiuga, kana marĩa tũngĩkorwo tũgĩtara mwĩroreria atĩ hana ndũkahĩkĩke, hana ndũkahĩkĩke, hana ndũkagĩe na ihenya. Mwĩroreri tũraria ũhoro wa patience kana gweterera, na tini mwene ũhoro. Mwene ũhoro nĩ mũndũ ũgwĩtwo Pastor Mathu, na nĩwe ũratarĩria ũhoro wa gweterera na njĩra ndikĩru. Na we ũtoĩ Pastor Mathu wa mwona rĩa mbere akoragwo e mũtarani kana counselor, nĩ professional counselor, ũndũ ũmwe na gũkorwo e mũhunjia. Na koguo okĩte haha nĩgetha akũhe mwena professional part of it, ũndũ ũmwe na mwena ũyũ ũngĩ wa kĩroho. Twanyitithania maũndũ macio merĩ, ũkorwo ũgĩtarwo ũmenye gweterera rĩ nĩ kuga atĩa, ũmenye gũkirĩrĩria rĩ nĩ kuga atĩa. Pastor Mathu, maũndũ maya rĩ, nĩ wa mbere ngugaga he gweterera kwa mũndũ. Ta rĩu ũngĩona mũndũ nĩ arakũhĩngĩca maita maingĩ maingĩ, no ũikare ũmũkirĩrĩirie nginya either areke mbica ĩyo tũmĩtaga interpersonal patience. Ta rĩu ũguo rĩngĩ ũkonaga he handũ mũrahĩngĩcana na mũndũ here there, to nginya ũrakare oro rĩmwe, no ũmweterere kahinda kanini nginyagia mũndũ ũcio areke mbica. Nĩ kũrĩ ningĩ gweterera kũrĩa rĩu kũgwetaga igũrũ rĩa gweterera, rĩngĩ mũndũ nĩ mũrwaru na nĩ ahetwo ndawa nyingĩ arendwo anyue nginyagia akahona, nĩ harĩ na gweterera kũu. Kana hihi gweterera kwa mũndũ gũsucceed mbeca-inĩ, maũndũ ta macio ũguo, nakuo kũu nĩ gweterera tofauti. Na nĩ kũrĩ gweterera gwa gatatũ, nakuo gweterera gwa gatatũ ti rĩu ti mũndũ na ti mbeca, nĩ hĩndĩ ĩrĩa ũreterera kaũndũ kanini kana tũmaũndũ tũrĩa tũgeragĩra o mũthenya, jamu. Ũgakorera mũndũ nĩ tũmaũndũ ta tũu ũguo, jamu mũndũ nĩ mũkũrĩkanĩire acererwo, nĩ acereirwo. Na ndiĩka nĩ ũrwa notice ona jamu-inĩ kũrĩ andũ marakaraga mũno, ndaramenya kĩrĩa kĩ harĩa mbere, no nĩ akuhũrĩire honi nyingĩ mũno. Kana ũgathiĩ bengi ũgakora raini nĩ nene, kũigua mũndũ ahũra kanua aumĩte nĩ arakara. Koguo gweterera kũu rĩ nĩ gũtũmaga sometimes nĩ gũtũmaga mũtũrĩre ũhũthe. Koguo ngwenda kwaria igũrũ rĩa gweterera gũtiganĩte. Na hihi koguo kũgwetete kwa mũndũ kũhikania na kũhika rĩ, kwĩ hau gatagatĩ-inĩ igũrũ rĩa gweterera maũndũ marĩa twendaga gwĩka thĩinĩ wa mũtũrĩre, maũndũ marĩa manene. Mwĩroreri wa njata, no nyende ngwĩre, nĩ ũrabatara patience in your daily
living o muthenya o muthenya ni urafatara kugia na okirereria ugo ni kuga ona mundu hihi wandikanite angihitirio ni muruti wa wira dakahiuke kumufuta dakahiuke kumufuta tondu riri ona uri akurehe de kurehe muraika ekurehe o mundu ngimuhitiria kuguo ukamba gweterera iyo gathima na theini wa wetereri he undu mu wa fata muno kugeria kuikia mesiria ni kwa jamaa mundu angikorwo mundu ucio no wa kuhingicari ta wesiria mundu uyu agiko gwe gwesiragia atia tondu ungiko gwe no uhote kuhuthio ndu ucio na wone na weterere maybe wone kana ndu ucio ni gucokerwo rita ria keri na undu uyu wikuo kundu guothe waumira fara mundu wa mbere uracemania nake wingire matatu-ini ringi ni guthie ukore ndiratengera uria ringi ungienda ndiraihura na ndiraihura na ihenya uria urenda na nikio wonaga mandikiire mundu atiriri okorwo wi mucerere ungi ukirire tene ni tondu o mari githai-ini kiao ringi we ni wocereirwo so ngenda kwira mwiroreri atiriri ni turabatara ku develop kaundu ga gweterera kugia na wetereri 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 maundu-ini mothe naguo wetereri wi faida nyingi muno wa mbere wetera ni gutumaga mundu agie na meciria health in your mind mental health ugakorwo meciria maku tungiuga meke me magima meno gima utari na meciria maingi wahota kuona mundu munyinyi akienda gutonga na ihenya atari na ihinda arethima na muthuri ringi ringi arethima na ithe no ithe agigakinya hau ri ni ikarangite arethima na babao eni arethima guthukuma tene na mbiriire guthukuma tene konaga mundu ucio ethimire na ni undu wa ihenya riu ri tamenya anto turusite andu anyinyi aingi mangikorwo magicenjia bururi tondu wa ihenya riu arenda maundu make mathie na ihenya no nyende kwira murorori undu umwe thiini wa ibuku ria thiini wa bibilia Jakubu ithano muhari wa mugwanja hau guo ngithoma ri no wigue mandiko maguga atiriri ni wega kugia na wetereri o ta uria murimi athiaga kahanda mbegu ageterera ageterera mbura ya mbere na ya keri na ageterera indo icio ikure na mandiko maheanaga muhiano na murimi tondu ucio ni ukoragwo akionania wetereri wake ahanda mbegu ndaramenya kana ni kumira no ni ameterera yaumira ningi ndaramenya kana igukinya handu yume no ageterera one maciaro mayo uguo ni kuga atiriri mundu wothe wetagirira ni agiaga na faida na meciria make njugire wa mbere meciria make ni mahuthaga akagia na ugima wa meciria ningi kindu gia keri gweterera ni kuri faida ndina kiuria yes bibilia heanaga uhoro wa gweterera example ĩrĩa nene tũgũbatarĩria na murimi na murimi ahandagwo muthi angĩkorwo nĩ agacoka rũciũ mũgũnda rĩ agacoka hihi kũrora maũndũ mangĩ mekũ mũgũnda no ndanathiĩ kũgetha hĩndĩ ĩrĩa ithuĩ twenda ũndũ ũteng'ere gũkĩra ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ hihi nĩ gũkũra biacara-inĩ hihi nĩ wĩta mũini kũmenyeka hihi nĩ maũndũ o ma mũtũrĩre tũkoragwo tũhana murimi ũhandĩte na rũciũ nĩ arenda gũthiĩ kũu na andũ 200 makagethe na nĩ ho ndĩrauga atĩrĩ nĩ getha mũndũ wothe ahane mũrĩmi rĩ no nginya a develop patience otherwise waga ku develop cadence na ũndũ ũrĩa mwega nĩ atĩrĩrĩ nĩ ũndũ of course mũndũ ũndũ ũyũ ngai nĩ aheanaga no ningĩ nĩ ũndũ mũndũ angĩrera thĩinĩ wake nĩ ũndũ ngĩnacha gweterera wetereri nĩ ũndũ ũngĩrera nĩ kaũndũ kangĩkorwo rĩngĩ ndũrĩ nako no ũkarere no gie nako koguo ti undu ati wi kuraya nawe no kanjagie na tumaundu tunini tunini nigetha uhane murimi ucio ureterera ri no nginya wambie na tumaundu turia tunini ukona gaka gatirathie wega ugakahe time tondu no uhanyuke ukienda hii kugia mucii uhikie ni mundu uria utagireire tondu wa ihenya no ungieterera no ukorerere warigie na mundu uria wagireire na ringi gweterera ni kuonagwo tari gutembao no tiguo gweterera kwĩ faida nyingĩ mũno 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 makĩria na ũndũ ũngĩ gweterera nĩ gũtũmaga mũndũ ahote gũikarania na andũ ona ũkagĩa na neighbors ega kana ũkahota kũingĩrana na andũ tondũ wĩna wetereri nĩ nyonaga maita maingĩ andũ macemania ũmũthĩ nĩ ũrenda mwacemania ũmũthĩ mũthondeke ũrata ũmũthĩ mũrute biacara rũciũ na nĩkĩo ũkoraga mũndũ nĩ ũrahenio maita maingĩ
tondu mundu ndu nagia na kahinda ga gweterera umuthome umenye uri atariye arakara ahanaga atia mundu yagikuhenia tondu mundu othe yagikuhenia ni arika undu we behavior amwe mahiga higaga maitho ari angimeka tu maundu so ungiikara weterere hanini ni ukuhota guthoma mundu kamenya mundu uyu ri akinjira undu utari wa ma eka god friend niguo kuguo ungithie ugithomaga kana ukirutaga gweterera ni ukuhota guikarania na andu na njira njega na njira huthu na ni ugiaga na arata aingi riria wi mwetereri na maundu maingi muno ngwiciria tuguthi tukimagwetaga oguo faida cia gweterera ninge undu ungi faida ya gweterera ni ati mundu wothe wetagira ni ahotaga kuona ku achieve goals ciake ni uhotaga kuona undu uria uretereire gutiri undu mwega ta wetereire kaundu ta riu mutumia ni kionaga atumia magikena muno hindi iria agia mwana tondu etereire mieri kenda na wetereri ucio korwo ni agiire na hikiri ni ndigwiciria ni angiona mwana no mieri kenda yathirari mwana aokari mutumia ucio akagia na gikeno tondu ni agia na wetereri it is the same na wetereri wake ni wagia na maciaro ni wagia na maciaro thank you ugo niguo turathiĩ na mbere na gũtarĩrio gũkũ thĩinĩ wa mĩtambo ya Dicta TV ũtheri wa rũrĩrĩ nĩ Pastor Mathew na Pastor Mathew ahunjagia kanitha wa hunjagia na kanitha wa Heart Ministries Heart Ministries nĩ heart rĩkũraga ministry rĩumoho Heart Ministries kũrĩa mwena wa Rũirũ kana ngoro ngwĩciria nĩ kanitha wa ngoro ministries Heart Ministries na turathiĩ na mbere na gũtaũkwo gweterera kana patience na andũ no magithiĩte na mbere na kwandĩka nĩ wega ũthiĩ na mbere na gũtwandĩkĩra ndũmĩrĩri nguhĩ tũgĩcokereria thutha wa gũkunda tũmaĩ tũgũkorwo tũgĩthoma ndũmĩrĩri ũndũ ũmwe tũgĩtambũraga arĩa mandĩkĩte tũgĩcokagia ciũria kũringana na ũrĩa cihana hihi tokorwo wahĩkĩkire ũgĩka ũndũ no Pastor Mathew no akorwo agĩtũtarĩria ũngĩkorwo nĩ weingĩririe ũndũ-inĩ ihinda rĩtarĩ ikinyu rĩ ũngĩka atĩa nĩgetha ũteithĩke ikara mũtambo-inĩ ndũkaigue gũthiĩ na mĩtambo ndũmĩrĩri cianyu ciothe ndĩraciona arĩa othe marauga nĩ maratwĩrorera ngai wamwe amũrathime nĩ ũndũ wa wega wanyu ikara mũtambo-inĩ tũracokereria thutha wa kahinda gatarĩ coka